Kũrũmĩrĩra icera rĩa thikũ 3 bũrũri-inĩ rĩa First Lady wa bũrũri wa Amerika Jill Biden rĩrĩa atirihire mũthenya wa kiumia agĩcera kaunti-inĩ ya Kajiado na gũcemania maitho kwa maitho na ũgwati wa ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri, thirikari ya bũrũri wa Amerika nĩ ĩrutĩte ũteithio kũrĩ bũrũri wa Kenya kũhetũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩcabithĩtio rũrenda-inĩ rwa thirikari ĩyo mũthenya wa Jumatatũ. Rũhonge rwa ũteithio rwa bũrũri ũcio rũrutĩte ciringi birioni 15.9 cia gũteithia Akenya mirioni 4 arĩa marĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu, namba ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkinya andũ mirioni 5 gũgĩkinyĩria mweri wa gatandatũ. Ũteithio wa mũhĩa, mbembe, minji cia rangi wa ngoikoni iria njatũre hamwe na maguta ma kũruga ũraheanwo kũrĩ andũ mirioni 1,300,000. Kũrĩ na andũ angĩ mekũheo mbeca baribari nĩguo mahote kũgũra irio akorwo marĩ hakuhĩ na thoko mangĩona irio. Oho thirikari ĩyo yugĩte nĩ ĩkũheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ ciana iratĩmĩra mirioni 1 cia thĩ wa mĩaka 5 iria cirĩ ũgwati-inĩ wa kũmoca na kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ nĩ ũndũ wa kwaga irio na aciari ao kwaga gĩa kũmongithia nĩ ũndũ wa kwaga irio kũrũmĩrĩra ng'aragu bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha bũrũri wa Kenya, President William Ruto nĩ atũgĩrĩtie ũtana wa Amerika akiuga wagi wa mbura mĩaka ĩna kĩrũmanĩrĩrio na ũgarũrũku wa rĩera nĩkuo gũcangĩire ng'aragu ĩyo. Ũteithio ũyũ ũroka rĩrĩ kamĩtĩ ya ũhonokania wa kĩmabũrũri yugĩte kuma mweri ũyũ tũranjia wa gatatũ kinya mweri wa gatandatũ ng'aragu ĩno nĩ kwĩhĩrĩria. Kamĩtĩ ĩno na thirikari ya Amerika rĩu cikĩũria ikundi cia ũteithio bũrũri-inĩ na kĩmabũrũri kũhanyũkia ũteithio kũrĩ Akenya na aikari a gĩtarũ gĩkĩ kĩa rũhĩa rwa Afrika kũrĩa ng'aragu ĩtarĩ yoneka tayo mĩaka 40 mĩhetũku ĩgũmĩire aikari. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.